Maihũirwo nĩ kĩmako, aikari na ahũri a biacara taũni-inĩ ya Kangima kaunti-inĩ ya Murang'a meroreire indo ciao igĩtuo mũhu nĩ mwaki matarĩ na wa gwĩka. Meroreire hathara ĩrĩa mwaki ũrĩa mageririe kũhoria no warema ũtigĩte na thutha. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩrakũrĩkana, no aikari marekũĩra hauma na thĩna waya-inĩ cia thitima. Ingĩcokeria anake a gũkũ ngatho tondũ nĩ merutĩire mũno. Moka, twahoria mwaki ũrĩa tũhũthire na no ũngĩrora nĩ ũrona nĩ tũgũikirio nginya mĩramba. Anake nĩ mageririe gũka na merutĩra mũno. Mũnini wa mwandĩki kauntĩ-inĩ ya Murang'a augĩte thirikari ya kauntĩ nĩ kũnyitanĩra na ene biacara ici ihĩire kuona ũrĩa mekwĩyũkĩrĩria rĩngĩ. Nĩ ahoete ahũri angĩ a biacara gũtigĩrĩra nĩ meharĩirie nĩ ũndũ wa mũtino ta ũyũ hĩndĩ ĩngĩ. Ta thirikari ya kauntĩ tũgwĩka nĩ ũndũ nĩ tũkoragwo na department ya emergency nĩ tũkũnyitanĩra na andũ acio nĩgetha tuone ũrĩa tũkũmateithĩrĩria na ningĩ no wega twĩre andũ atĩrĩrĩ arĩa mekaga biacara gũtiramakania biacara yaku ĩha no nĩ wega gũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo insurance tũkĩkũnyitĩra ithuĩ ta thirikari nayo insurance ĩkageria gũgũthaitĩra na nĩgetha ũkahota gũkorwo ũgĩcokereria ũrĩa ũrekaga. Nĩ wega andũ makorwo na namba ya emergency ya andũ arĩa mahoragia mwaki tondũ uma ũndũ mũnene mũno wa gũ coordinate gũtigĩrĩra andũ a thima mwaki nĩ moka. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mũturi Kĩgano augĩte harĩ bata o gĩcigo kĩa ũmbunge kĩgĩe ceceni yao ya kũhoria mwaki handũ ha gweterera cia kauntĩ kuona cia gĩcigo kĩa mbunge irĩ hakuhĩ na andũ ũkĩringithania na cia wabici cia kauntĩ. Akorwo nĩ bara ya Kanyenya-inĩ nĩ ĩgwakwo na bara ya Mau Mau nĩ ĩgwakwo tũgeka ũguo, akorwo nĩ KMTC ĩno ĩ haha nĩ ĩgwakwo mũndũ akĩendaga na atakwenda. Nĩ tũkwambĩrĩria gwaka na nĩ twambĩrĩirie. Ahũri aya a biacara na aikari a taũni ya Kangema nĩ morĩtio kwĩmenyerera kumana na mũtino ta ũyũ wa mwaki na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ mahoria thitima makĩhinga mawĩra makĩria mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.